Kuringana na anyiti itemi ni ati mihang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria gũkinyĩria mendekithia ma gũkinyia gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũhinyĩrĩria akenya kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao. Major Humphrey Sanders wa KDF na CEO wa gĩkundi kĩa Greens for Africa Foundation Jedida Wanyeki maugĩte tabarĩra ici cia ũhandi wa mĩtĩ no gũteithĩrĩria bũrũri kũng'ethanĩra na ũgwati wa ũcenjia wa rĩera. If we calculate this culture in our students and our pupils at school, they will grow knowing that planting a tree is very important because we have experienced effect of climate change. Na turahanda makiria ya mite 100,000 na turahanda sinyote na serikana turahanda rimwe mathaa maya turahanda ha Karema Girls mashukuru maria mange mothe ma sub county no mashukuru 73 ni marahanda miti na tukuhanda miti 100,000 na makiria. KDF kuhitukira tabarĩra ĩno ya Environmental Soldier Program iranyitania na anyiti itemi angĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno ĩrĩa yorotereirio nginyagia mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishina wa North Kinangop Noah Kibet Tonui akiuga na njĩra ya gũkuruhania arutwo ũhandi-inĩ wa mĩtĩ no gũteithia kũmahe mweke wa kũhũthĩra hinya wao maũndũ-inĩ ma bata ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na maũndũ matagĩrĩire ta ũcini wa mathukuru. Because they are using their energies in destructive activities, so we decided to involve them to ensure that they utilize their energies in constructive activities like conservation of environment. Today we have planted 5,000 trees here, and it is an ongoing exercise going on across the sub-county in all the 76 primary and secondary schools. Makiani hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno anyiti itemi matiganĩte hamwe nao Evelyn Wanjũgũ kuma gĩkundi kĩa Dedan Kimathi Foundation na mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Karema Girls High School Grace Wanjirũ nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ mahũrĩtwo njeki mĩhang'o-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ya ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ. No twethe kũndũ kũrĩa handwo mĩtĩ, no twethe mĩtĩ o magoka gũtũhandithia. No njokerie bado thirikari ya Kenya through Kenya Forest Service ni ũndũ wa mĩtĩ ĩyo 100,000 mĩtĩ 80,000 nĩ twaheo nĩ thirikari through Kenya Forest Service. Nĩgetha tuone kana tũgũthondeka mazingira yetu yagagĩre tũgĩe na mĩtĩ na ground cover ĩrakinyia 10% na nĩgetha rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.